Sawa daktari. Nashukuru sana and God bless. Gũkũ nĩ kanitha-inĩ wa Anglican wa St Peter Cathedral taũni-inĩ ya Kenol kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa gĩkundi gĩa Ahadi Kenya Trust kĩnyitanĩire na etĩkia a kanitha ũyũ mũbango-inĩ wa kũhe andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu ũteithio wa irio. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũigana wa andũ 100 arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu nĩ maheirwo mĩtu, mĩcere, maguta ma kũruga, mboco na indo ingĩ cia kũruga. Ndagĩtarĩ Stanley Kamau agĩikia rĩtana kũrĩ andũ a wendi mwega na thirikari rĩrĩa maraheana ũteithio wa irio kũgeragia ũteithio ũyũ makanitha-inĩ. Ũguo nĩ kũria irio cikĩheanwo andũ matige gwĩtagĩrwo irio mĩcemanio-inĩ, andũ matige kũheagĩrwo irio kũndũ baratha-inĩ, irio itwarwo makanitha-inĩ. Maya magĩthiaga na mbere thirikari nĩ yũrĩtio kũgitĩra ũteithio wa irio iria iraheanio itikendio matuka-inĩ amu ũteithio ũcio waya kwaga gũkinyĩra arĩa marĩ na ng'aragu, na oho akĩendekithia thirikari na mabũrũri tũriganĩtie kũnyitanĩra na gwaka ndemu nĩguo kũgetha maĩ ma mbura. Koguo nĩ twahoya thirikari itũ ĩnyitanĩre na thirikari ya Tanzania tũmenye ũrĩa maĩ mau tũngĩtega, na thirikari ya kaunti ĩno ya Nakuru na kaunti ya Narok cingĩnyitana tũthondeke ndemu icio, ng'aragu nĩ yathira. Na kuona arutwo megũkorwo mũciĩ kwa rũtha rwa mĩeri 2, Kamau nĩ oririe aciari gũbacĩrĩra ciana ciao nĩguo itikaregenyũkie mĩtugo makĩria, akĩmoria makorwo marĩ mũhano mwega kũrĩ ciana ciao. Okorwo nĩ tũkwenda kũrehe kũrera ciana citũ na mĩtugo mĩega, harĩa twathiĩ okorwo nĩ kũnyua soda tũtigetĩkĩre kũnyuaga njohi kana kũnyuaga thigara mbere ya ciana icio. Thĩna wa ng'aragu ũkoretwo wĩhĩrĩire kaunti cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũrĩa ona kaunti ya Kiambu thĩna ũcio ũrahuha mĩrũri matũũra-inĩ ta ũrĩa MCA ũmwe wa gũthukio mbunge-inĩ ya Kiambu aratarĩria. Na rĩu nĩtũgũkĩte nĩguo tũkĩhote gũkĩarĩrĩria ũrĩa tũngĩ partner na organization yake nĩguo ahote kũrehe irio nyingĩ makĩria kũrĩa Kiambu, tondũ nĩ tũrona kwĩna thĩna wa ndutu, kwĩna thĩna wa irio. Atongoria a makanitha nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ makiuga mũingĩ matũũra-inĩ nĩ ũgũmĩirwo nĩ thĩna mũnene, na ta makanitha mena mĩbango mambĩrĩirie wa gũcokanĩrĩria ũteithio wa irio nĩguo gũkinyĩra makĩria ma bamĩrĩ 1000 mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba. Twĩna mũthenya ũrĩa mũnene mũno wa mwaka ũyũ, mweri 21 Dicemba, nĩ magoka kũnyitanĩra na ithuĩ. Na mũthenya ũcio twĩna wĩtĩkio, angĩkorwo mwaka ũcio ũrathire twaheire andũ 700 irio, ona mwaka ũyũ namba ĩyo yahota kũneneha. Nao arĩa makinyĩirwo nĩ ũteithio ũcio wa irio nĩ makenereire makĩũria thirikari gũthiĩ na mbere kũmateithĩrĩria amu thĩna wa irio nĩ mũnene. Nĩ ahota kũnengera gĩa gũthiĩ kũrĩa na ndacoka ndakenengerwo 30,000 cia kwĩrũgamĩrĩra rĩu, na nderwo nĩ ngwakĩrwo nyũmba, koguo nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkena mũno makĩria. Nĩ twacokia ngatho na no twende thirikari yũke ĩtũteithie. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngugi.